Ni kerekari 16 mashindano-inĩ ma ũtwarithia wa mĩithikiri kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya kaunti ya Meru. Mashindano marĩa matabanagio o mwaka na muoroto wa gũthaitĩra mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie. Njorua ya maita matatũ mashindano-inĩ maya David Kinja niwe mũhotani wa ikerekari ya mwaka ũyũ thutha wa gũtiriha mũigana wa kilomita 152 na gũtunyũkithia ũhotani Davidson Kamau ũrĩa niwe mũhotani wa ikerekari ya mwaka mũhĩtũku. Ikerekani rĩa mwaka ũyũ rĩragucĩrĩirie mũigana wa atwarithia a mĩithikiri 350 na muoroto wa kũramata marĩa matũrigicĩirie kĩrĩma-inĩ gĩkĩ na ũhandi wa mĩtĩ. Mũthako ũyũ ti mũritũ wa mũithikiri, bata nĩ ũkorwo na discipline, mũtugo nĩguo ũkĩhote gũtrain, ũhote gũikarania na andũ arĩa angĩ mwĩ gũkũ race-inĩ, na ũhote kũigua ũrĩa ũrerwo. Ũguo ingĩra imwana nini iria cingĩenda kũhota gũtwarithia mũithikiri, onokorwo nĩ black mamba kana mũithikiri ũrĩa wĩnaguo, bata nĩ ũgathiĩ mazoezi na ũkeyumĩria nĩguo ũmenyekane okorwo nĩ ta races. Hĩndĩ ĩyo thutha wa bengi nene ya Barclays kũrugũria mũthungũko wa mwaka ũyũ wa mbĩtĩka cia Kenya Open, ngucanio 6 nĩ ciĩrĩgĩrĩirwo gũtabanio mbere ya hĩtahĩtano nene cia Kenya Open kũhũrwo mwaki mweri twerekeire. Muthi wa ira ngucanio ciraingĩrire mũthungũko wa gatatũ kĩharo-inĩ kĩa Nakuru Golf Club kũrĩa Halima Mwendwa arayũkirie ũhotani na pointi 44, aumĩtwo thutha nĩ Njũgũna Njoka na pointi 40, nake Victor Kanayura arahinga athaki atatũ a mbere na pointi 39 gatagatĩ ka ahotani angĩ. The game of golf is really becoming a game that everybody wants to be associated with. And again, we are looking forward that Barclays in future is going to produce a pro who is Kenyan. And in Kenya Open, the winner one day will be a Kenyan. Mũthungũko wa kana ũgatabanio mweri 24 mweri ũyũ kĩharo-inĩ gĩa Kisumu Golf Club. Ngiribotera Kameme TV haro-inĩ, njĩtagwo Mwĩhaki wa Ndogo.